Ngatho cia mwanya gitagwo Ng'ang'a wa Mathu riu ni twaingira ikereka ria keri ndaria uhoro wa ugongoni na ndoiga ati muthuri niwe mugongoni thiini wa mucii wake riu uguo ni kuga atia uguo ni kuga hinde tugaga ati awa niwe kigotho na ni twaria uhoro wa muthuri ucio twauga atia tuiga thiini wa mucii o mucii ri twaragia uhoro wa mucii muirige na twaria uhoro wa mucii muirige uirigagirwo niki giko kiugaga ati mucii wairigitwo na ndamaiyo ni miti kana ni honge cia muti wa mutamaio na noguo twitaga mutero na koguo uga wa gikuyu ugaga ati Ngai ni njuru iriguraga mucii wari muirige na ikaria uhoro wa mucii wa awa wairigitwo na ndamaiyo na arefeti makiheana marefeta ma muthemba ucio wothe makorwo magigeria gucakaira uhoro wigie kigotho na kigotho makako makiaria uhoro wa ithe wao uguo undu uria turenda kwaria uhoro waguo muthenya wa muthe turenda kwaria uhoro wa ugongoni na ugongoni ugakorwo uhetwo gitio tondu muthuri ni muhe gitio muno niwe orokire muroko rucini wona aroka rucini ruini ta haha uguo ruini ruru turi agataha mai ma igongona na aroka tene muno tondu mai mau ma muroko mate marahutio ni mundu ungi ungimataha mbere mai mau mena hinya wa guguthahura na riu ni tondu wa gitumi kiu ri riu muthuri uyu mugongoni nioi wega fiu tuco kana nioi handu hothe hehithite haria hothe hangirutirwo igongona nigetha rithahure mucii rithahure ruriri rithahure ciana na riu ri muthuri uyu we nioi wega fiu ati eharagiriria atia igongona akiroka kugia na igongona muthenya wa rucio riu ri ciugo iria ingienda kuhuthira njiganiru na nginyaniru ni atiriri muthuri nigetha atuike ni ekuheka gitio ri araheka gitio tondu no muhaka igongona ririrutwo na igongona riu ritingiuka kurutwo ni mundu ungi we ari muoyo koguo ri nigetha ruriri rukerugamia ri rurugamaga na magongona ma muthemba muna ni njui andu amwe ni mekuigua ruo wona mathikiriria kirira kimwe no ucio niguo umore uriho uguo nigetha ruriri runinwo ri no muhaka runinirwo magongona koguo undu wa mbere uria ruriri ruru rwitu ruruthiriirio kana rwarongoreirio ni nyakeru ni ati kindu gigwitwo magongona githire fiu na kundu kuingi muno ngithikiriria ri wona wathie uigua makiuga guku gwakwa gutikwa ndikwenda magongona na makanjiriria gwitwo ni magongona ma ngoma gitumi kiria kiratuma metwo magongona ma ngoma niki magongona ma maretwo magongona ma ngoma ni tondu andu ni magarurwo merwo ngoma ni shaitani no ikundo shaitani tondu thiini wa gikuyu gutire shaitani na koguo shaitani ni muthungu tondu okana muthungu ingiurio shaitani no ingiuga shaitani ni muthungu ngoma iganitio maita meri kwi ngoma njega na kwi ngoma njuru kwi ngoma njagiriru na kwi ngoma thuku o mundu atuikaga ngoma ya uria ahuanaga riria ari muhuro wa riua na koguo ri hinde gwatuire kurutwo magongona ri na maithe maitu ni maturutite uhoro wa ngoma uhoro wa andu aria mathie ukiri-ini makoma ri riu tukigaruruka tukianjiriria kwaria uhoro wa magongona mothe maringithanio na ngoma na riu ni tondu wa gitumi kiu ri magongona makianjiriria kwaga kiene na tondu magongona ni macambio ri no wacambio ni muthuri tondu niwe muruti wa magongona koguo muthuri wothe wona onekana akonekana muthuri uria niwe wa magongona umuthi uyu mungithie handu mutue guthinja kana muthie mutue kuruta kaundu ka muthemba muna ukoraga andu acio othe ni mathengerera na mathenga ni tondu wa gitumi kiriku mathenga ni tondu matikwenda gwitanio na magongona mau mararutwo tondu magongona mau ni mahakwo giko ni metanio na ngoma no riri mwana wa mugikuyu aciarwo ithe ambaga kumutunga na mburi akamutunga na igongona akamutungia menyaka ya muturire akinya kinyukia ongo ni mwana wa kahi akamunengera na kuri Ngai na kuri athuri maundu mau mothe aramaruta me magongona uguo ri ruriri rungiendwo ruthire ri njira ya kunina ruriri ni huthu muno na ndoiga njira ya kunina ruriri ni huthu niki ndoiga ni huthu tondu wona wathengia kindu gigwitwo magongona uthengagia Ngai niki ni tondu ruriri runyitanaga na Ngai kuhitukira kuri
magongona. Uguo mundu uri ukwenda kuga ati ruriri rwa Gikuyu riu ni hindi tuwi Ngai gukira maithe maitu ri, nie ndaruthiriria ni nguona undu ucio ti uhoro wa ma. Niki tondu maithe maitu wona mahehenjeka mathie haria gitina-ini kia mugumo ri, niki mathie gwika ho? Mathie ho mehaririirie na meiguite nigetha maranirie na Ngai. Hindi iria wamera matigathie mugumo-ini, wamera matikae guthie mugumo-ini, na koguo gutire na thithime naguo wa gwika maundu o maria mothe mekwenda gwika. Na riu ri, nie muthenya wa umuthi he undu umwe njui ati mbari na magongona ri ni hari thu ingi nene muno cia ruriri, no ukiruthiriria we ndungimona ona ndungiciria ati icio nicio thu iria nene muno cia ruriri. Andu aingi muno no mecirie ati thu cia ruriri ni aria mahingaga magongona, no nie njui thu cia ruriri ni andu aria magiragia andu aria angi kugia na kirira. Koguo ungihitia ukorwo nduri na kirira, ona ukorwo wi wendi uhana atia, uhuana gitumumu kiraigua o guthie na gitingihota kumenya kuria giguthie. Uguo gitumumu ona kingikorwo kina hinya muingi muno wa guthie na maguru, gitingihota guthie no kinyitirwo guoko. Uguo ri, ona korwo no twende kuruta magongona mariku nigetha tukuhiririe thiini wa ruriri ri, uguo ni kuga tutangikorwo twina kirira, tutingikorwo twina uhoro wigie magongona, tondu gutire igongona ritari kirira kiario. Uguo ni kuga atia ati kirira nikio gikoragwo kihuana tari kio injini ya gutwara ngari ino ya ruriri. Na undu uria umakitie muno horo-ini wigie kirira ni atiriri, thu iria nene muno cia kirira ni andu aria metuaga na ndauga metuaga tondu kuu ni gwitua, metuaga ni mendete kirira. Mundu wothe ungiuga ni endete kirira ri, mundu wothe ungiuga ni endete unduire ri, ni mundu uria uheaga kanya kirira na ndahuraga kirira, no ni arungaga kirira haria angiigua harabatara kurungwo. Inaguo kirira kiragwo gitithokagwo, na nie ni njugaga ni uhoro wa ma kirira gitithokagwo, no ona gigituikaga ati kirira gitithokagwo ri, kiugo kiu gia guthoka kirira ni githukitio na njira nene muno, tondu mundu ni aroiga. Tariu ni ngwenda inyuothe muthikiririe na aria moi kana manatungana na undu wa muthemba ucio ni megwikira mukonde ati ni uguthie handu ukaigua andu macokanirira nigetha marie ndeto cia kirira, no giatuika kirira ni kirare gitikuganda. Nima kirira ni kirare gitikuganda, no ni ithaa ria thaa 7 gugigatuka kuma rucini nginya thaa 7. Hau niho muma na ihinda riothe ria guthinja na gwika maundu mau mange mothe nginya kirira, no ciakinya hau munywe njohi eke kirira kirare. Undu ucio ugakuonia kirira kiraheo kahinda kanini muno na gitikario. Andu aria angi matikwenda kirira kiheanwo tondu ni runye, andu aria angi matikwenda mundu arie tondu nowe uraria. Riu kiuria kiria kinene muno kihori ni atiriri, ni atia ruriri rungihota gukinyukia rutekugayanira maugi. Ugi ni mugayane na ugayanitwo o ruriri o ruriri o ruriri, no thiini wa ruriri rwitu ri raugaga ati kirira kihuana githima, o uria kiratahwo mai noguo githeragia mai mau. Uguo naguo indi wona mundu akiuga kirira, mundu akarugama akoiga kirira gia kinari mutiri undu muwi mutari murakimenya. Kirira gutire mundu orona umwe wagire gukorwo agitia atangikorwo he mundu angirugamia oige uyu no uyu ni ndimurugamitie, na koguo ingiurio nie ngagaywo ki ni ruriri njagire kugaywo uria njui. Uguo ruriri hindi ya rwaimwo ningi utana, koguo utana wa kirira ucio niguo undu uria ungi tungiuga uranina ruriri. Ati muthenya wa umuthi ukona mundu nginya kaundu karia kanini muno oi ndagitikira kuheana akoiga no nginya urute nduhi, no nginya wikiona kirira tigia tuhu. Gwenda kuga atiriri ni hari handu hetagwo foi. Foi nio na kwi voi na foi, mugiku ndari v akoragwo na b. Koguo foi wa Gikuyu hindi iria watuikire ni wahorio mwaki, tondu nima ni wahoririo mwaki. Foi wa Gikuyu wahorio mwaki he undu woigire. Foi wa Gikuyu wahoririo mwaki ukiuga atiriri
atĩ rĩu nginyanagia na hau rĩ, rĩu gũtirĩ kĩrĩra kĩngĩ, mũndũ athiĩ akerere we mwene. Koguo harĩa Foi wahoreire, hau nĩho kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ kĩahuanire ta kĩahorera. Ũguo mwarahũri wa kĩrĩra no mũhaka arahũre Foi. Na tũgĩcoka ikereka rĩu rĩngĩ rĩ, nĩ tũgũka tuone ũhoro wa kwarahũra Foi ũgũthiĩ atĩa. Na nĩ ngatho.